Ũthuthuria wĩgiĩ kũra gwa kĩgĩna kĩa mũingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu rungu rwa ngavana Ferdinand Waititu ũndũ ũmwe na ciĩko ingĩ cia ngukumio igĩkuruhania aruna ake ngavana na maabitha angĩ thirikari-inĩ ya kaunti rĩu nĩ woete mwerekera ũngĩ mwerũ thutha wa mũcirithania wa igoti rĩa Kiambu Brian Haemba kwanĩrĩra gũtiga wĩra kĩroko kĩa ũmũthĩ. Haemba akinyanĩirie itua rĩrĩ thutha wa kũrũgamio wĩra nĩ mũcirithania mũnene David Maraga kumana na watho ũrĩa arutire akĩgiria gũikio ngono kwa ngavana Waititu harĩ ũthuthuria wĩgiĩ ungumania kaunti-inĩ ĩyo akiuga nĩ arũmĩrĩire watho ta ũrĩa kwagĩrĩire. Agĩĩtetera irũa-inĩ rĩake Haemba ningĩ nĩ areganĩte na ũhoro atĩ nĩ gũcagũra acagũrire cira ũcio wa ngavana Waititu kuona abatiĩ gũkorwo arĩ rũtha akiuga athukĩirwo cira ũcio nĩ mũcirithania mũnene igoti-inĩ rĩu Stella Atambo. Haemba agĩthiĩ na mbere gwĩtetera augĩte thutha wa gũthũrima irũa rĩa kũrũgamio wĩra na mũno gũkorwo ndirĩamũkĩraga mũcara o wothe na gũkorwo ũthuthuria ũyũ ndũheanĩirwo ihinda rĩrĩa ũbatiĩ gũthira, ndĩrakinyanĩria itua rĩa gũtiga wĩra na gwetha ũndũ ũngĩ wa kwĩmathĩra ũboco wa oro mũthenya. Mũcirithania mũnene David Maraga akĩmũrũgamia wĩra aramwathĩte kwandĩka macokio make kũrĩ igoti ihinda-inĩ rĩa thikũ 14. Kumana na mateta marĩa akuruhanĩtio namo kuona hĩndĩ ya kũrekereria watho ũcio abatiĩ gũkorwo arĩ rũtha rwa ndwari. Gavana Waititu athiĩte igoti-inĩ kũrĩ tarĩki 23 mweri wa ĩtano akĩenda maabitha a rũhonge rwa kũhũrana na ngukumio EACC magirio kũmũikia ngono harĩ ũthuthuria wĩgiĩ kũra na njĩra ya kĩriga gwa ciringi mirioni 588 kaunti-inĩ ya Kiambu. Mũcirithania Haemba agĩkinyanĩria ihoya rĩu amũheire bail ya ciringi 500,000 na kũgiria maabitha a EACC kũmũikia ngono ũndũ ũrĩa wagucĩrĩirie gũkĩrĩrwo na njĩra nene nĩ atongoria a ngathĩ itiganĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.